Thibitari-inĩ ya Nakuru PGH na hamwe na mihang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ gutambura miiri ya arĩa marahutirio nĩ mutino wa barabara mwena wa Sachangwan. Arĩa makuĩte makiongerereka nginya 17 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua akĩrigitwo. Nginyagia hwaĩ wa gatatũ miiri 6 tu no ĩratamburitwo mihang'o ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Thibitari-inĩ ĩno nĩkuo andũ angĩ 9 marathiĩ na mbere na kũrigitwo thutha wa gũkuruhana mutino-inĩ ũcio. Na watoto wangu wawili walikuwa nyuma. Mmoja wangu nilikuwa nimemshika. And then all of a sudden watu tulipoona accident imefanyika wakaruka kwa dirisha. Ule wangu nikamkaza mdogo ni 2 years. Wa hiyo Nissan nasikia kitu nasema wa kumbe saa hiyo nakongwa. Nasikia na lori. Omwe ari ICU riri angĩ marathiĩ na mbere na kũrigitwo. And then watafuta routes za matrela kubwa kazi. Serikali tusaidie tutengenezee mahali pa malori kando na mali ya magari ndogo kando. Kama jambo hiyo serikali yaona afunga hiyo barabara. Saa wote na maliza watu hiyo barabara. Na harĩa mutino ũyũ ũrahanĩkire wa kerĩ no matigari ma rori ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mutino ũcio. Container ĩno harĩ ĩrerĩkana ĩracũkire kuma rori-inĩ ĩyo na kũgũtha ngari makĩria ma 10 iria nĩ hamwe na mbathi. Maabitha honge itiganĩte thirikari-inĩ nene na thirikari ya kaunti matinda barabara-inĩ ĩno makĩetha njĩra cia kũhukia mitino ya barabara. During this Christmas season, we are going to repair, maybe not immediately, but the road going branch off to Inooro area. So all the vehicles going towards Kericho, Kisumu should be able to use that road, light traffic. And then going to Eldoret, they should be also able to use Ravine, going to Machimasiru and then off to Timboroa Road. I think that one will more or less minimize the traffic along these areas. Nĩ maabitha arĩa ningĩ meranĩire kuongerera bambu barabara-inĩ ĩno harĩ njĩra ya kũnyihia thibidi cia ngari. The thing will be on tender. We are closing close to about 500 million Kenya shillings. And we'll be funding internally, but the other project will be funded through what we call public-private partnership. That will be the bigger kind of project which will start towards the end of next year. But again, what we are doing right now is what we call interim kind of intervention to make sure that we minimize these accidents. Ihenya inene na mũhĩtũkanĩre wa ngari kuma rũgongo nginyagia kĩanda gĩa barabara ĩno ya kilomita 11 harĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie mĩtino. No ikaria gĩcigo gĩkĩ magĩtetia matereba. Shida hii barabara imenyoroka kwa nini mrefu. Sasa unapata madrivers wanaenda mpaka wanasahau wako njiani, wanaweka freakia, wanaenda lose control. Each accident has its own unique kind of way. And you see what happened yesterday is actually overspeeding, that is one. And then the other aspect is losing of control. Andũ matanyihĩire 61 nĩo marerĩkana makuĩte kahinda-inĩ ka mwaka ũyũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa kuma Kĩbunja nginyagia Salgaa. President Uhuru Kenyatta nĩ ararutĩire mũkana matereba arĩa mekwaga kĩharĩro barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Mamwe ma marĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia thirikari matetetie kumana na kuongerereka kwa mĩtino harĩ barabara ĩno nĩ kwaga kĩharĩro kwa matereba. Na kana mitino ĩno nĩ kũnyihanyihio kumana na makinya marĩa thirikari ĩranĩire gũkinyũkia ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa gweterera. Ngiribotera Inooro TV kuma Salgaa, kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.